Kameme TV. Nĩ ngatho nyingĩ we mwĩroreri wa ceceni ya Kameme TV nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ ũmũthĩ ũyũ arĩ kerĩ ga kiumia tarĩki 16 mweri nĩ wa Gathano. Tũgagĩcokia ngatho nĩwe gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa mũtambũrũko witũ wa mohoro, tũkũmenyithie marĩa magĩtinda makĩhanĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Arĩ nĩ hamwe na mwandĩki witũ wa mohoro wa Njeri wa Kariuki kuma kaunti-inĩ ya Naikuru rungu rwa kambuni ya Media Max ũhũrirwo rithathi 3 kũgũrũ-inĩ gwake kwa ũmũtho nĩ maabitha a borithi arĩa kũrerĩkana mekũrongoreirie kũmũhũra rithathi, ona thengia wake gũkorwo ekĩrĩte matonyo ma kuonania nĩ mwandĩki wa mohoro. Nĩ gĩko gĩkũmithĩtio na njĩra nene nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Media Max nĩwe Ken Garuya, ũndũ ũmwe na ikundi tiganĩte na ngwatanĩro ya andĩki a mohoro. Ĩno nĩ ĩmwe ya riboti ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ wa mohoro-inĩ maitũ, no kwa ihinda rĩrĩ reke twambe tũmũrĩke mamwe ma marĩa marĩ thĩinĩ wa mũtambũrũko-inĩ witũ wa mohoro. Marĩa tũgũthagathagĩire mũtambũrũko-inĩ wa mohoro. Mwandĩki wa mohoro wa kambuni ya Media Max kaunti-inĩ ya Naikuru Catherine Wanjeri wa Kariuki kũrathwo nĩ maabitha borithi arĩ wĩra-inĩ wake hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mũingĩ ya kũregana na thirikari ya President William Ruto. Timurano gũtumũka Kware mũkuru kwa Njenga thutha wa igeria rĩa aikari rĩa gũtwara mwĩrĩ ũrĩa makũrutĩte Kware-inĩ nginyanagia ceceni-inĩ ya borithi ya Kware gũthatio nĩ borithi. Na mwĩkũĩrwo mũnene njũragano-inĩ cia Kware Collins Kalusa kũhingĩrwo kwa ihinda rĩa thikũ 30 nĩguo gũteithĩrĩrio thuthuria makĩria gũkũ agĩtarĩria mĩnyamarĩko ĩrĩa atũngĩtio nĩ borithi. Kĩeha kũgũmĩra itũra rĩa Kĩandaĩ ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga thutha wa mũtumia ũkũrũ wa mĩaka 20 kũraga ciana ciake 2 kũrĩa aramaikirie ndemu-inĩ nini ĩrĩa ĩrĩ mũgũnda-inĩ wa mũndũ itũra-inĩ rĩrĩ hwaĩ wa ira. Niĩ ngĩkũnyita ũgeni njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tũrateithania na wagaki wa Muthoni mwathĩrĩri witũ na njĩra ya ciĩko. Tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ, mwandĩki wa mohoro wa ceceni ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru wa Njeri wa Kariuki nĩ agurarire thutha wake kũrathwo kũgũrũ nĩ abitha wa borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya kũregana na thirikari kaunti-inĩ ĩno. Mĩrũrũngano ĩno ĩronekana gwakĩrĩria taũni-inĩ ta Kitengela, Meru, Mombasa, Kisumu gatagatĩ-inĩ ka kaunti nyingĩ kũrĩa ũhũthĩri wa hinya mũkĩrũku ũmenereirio nĩ a Kenya ũndũ ũmwe na ikundi cia gũtetera ihoto cia ũmũndũ. Mwandĩki witũ Bataro wa Mwangi nĩwe wĩna riboti ĩno. Nĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩthiĩte na mbere ya kũmenereria thirikari ya Kenya Kwanza kaunti-inĩ ya Naikuru. Mwandĩki wa mohoro wa Kameme TV wa Njeri wa Kariuki agĩkora hatĩka-inĩ ya kũrathwo na rithathi kũgũrũ-inĩ arĩ wĩra-inĩ wake. Kugurario kwa mwandĩki wa mohoro ũrĩa ũgurarire arĩ wĩra-inĩ wake wa kũmemerekia mohoro taũni-inĩ ĩno gũkoneka ta kĩonereria kĩega kĩa ũhũthĩri wa hinya mũkĩrũku nĩ maabitha borithi kũrĩ arũrũngani. Kĩũria kĩnene arĩ gĩtũmi kĩa ũhũthĩri wa rithathi nginyagia kũrĩ andĩki a mohoro. Catherine Wanjeri Kariuki was shot in the line of duty
by police officers who we suspect had aimed at her, and she was injured. Your duty is not just to fire bullets, whether they are rubber bullets or live bullets. You don't fire them at people. You only use ammunition when indeed there is a breach of peace. This is a journalist who is covering events, really. Mafitha borithi magukirirwo ni ciiko ta icio na riria gutari na ugwati munene undu ria ukoretwo kihanika gutari thitango ciagirwo mafitha borithi aria makuruhanio. And we'll actually want to see if IPOA will give a report. If they will not give a report, we will be the ones to demand for it through all other lawful means. Police officers appear like they seem to be targeting journalists who are in the line of duty. We've been receiving complaints from our members that they've been receiving threats from these officers. Ona kuri uguo muingi wa gukundu na ria mari gugutitimurana na mafitha borithi makiuga ni kihoto kiao kururungana na gutetia thirikari. Nakuo tauni-ini ya Gitengera kaunti-ini ya Kajiado mundu munekiritwo mukonde gukua na ungi kugurara ni rithathi. Ona kuo guku mafitha borithi makiorotwo. Nao mihango ya ukui guku yatinde thararite muthenya wothe kumana na kuhingwo kwa barabara ya kuma Kajiado guthie Namanga. Mafitha borithi ya GSU magicungiririo kuingirira niguo kuhorohia ndugamano ino. Kaunti-ini ya Embu arurungani mekora na ndugamano-ini yao na mafitha borithi. Arurungani magitetia thirikari makiuga ni gukomborete aici niguo guthatie mirurungano ya thayo. Our goons wamelipwa na serikali kabisa. Kama wamelipwa na serikali ya Embu tuambiwe. Kama wamelipwa na governor pia tuambiwe. Maandamano yetu yalikuwa yawe maandamano ya amani ambayo tunaweza kukumbuka kwa nini kuna vifo ambavyo vilitendeka vya ndugu wetu hapa nyuma na wengine wako hospitalini bado wamelazwa. Hao watu ambao wamebeba majembe, wamebeba silaha, si watu wa Gen Z kwa wale ambao tulikuwa tumejipanga na wao. Hao ni watu ambao wamelipwa na wametumwa kuharibu maandamano yetu ya amani. Noyo bicere yuma kaunti-ini ya Mombasa kuria arurungani matungirio riera ria kuruta maithori undu uri utanathatia wendi wao wa kururungana na kuheana mateta mao. Tauni-ini ya Githurai mirurungano no yacungiriria kurugama kwa biacara onjoria makihoya kugia na uiguano wa thirikari na muingi niguo gutigirira wonjoria ndunatharario mahinda kwa mahinda. Wende uri ongiona nie unyende bururi ugie na thayo biu. Ndiraria ciugo ici tonda ici ndathie kuhinga wira thithukumite onaki ciana ciakwa ni injetereire hau nyumba ni wega uguo mareka no turahoya thayo na aria maroka kuingira guthukia maundu macio turahoya matome tondu turenda thayo. Thirikari nene na thirikari nini itikire kwaraniria na andu aya nini tondu matangiaraniria nao gutingigia thayo na matangigua mateta na makaya mao gutiri hindi bururi ungigia na thayo. No tauni-ini ya Thika mihango ya wonjoria ndinatharario ta mahinda mangi ma mirurungano umuthi arurungani guku makiaga kugia na ngucanio na borithi. Haduni ya Kameme TV returako ni Bataru wa Mwangi. Kambuni ya Media Max ni kumithitie kurathwo kwa mwandiki wa mohoro wa ceceni ya Kameme TV na Kameme FM Catherine Wanjeri wa Kariuki kaunti ya Naikuru uria urathirwo ni maafitha borithi aria mekung'ethanagira na arurungani kuhitukira murugamiriri munene wa kambuni ino Ken Ngaruya ni uritio thuthuria baranginyo tafanio na afitha uria urathire mwandiki uyu wa mohoro oerwo ikinya ria kiwatho amu Wanjeri auma wira-ini wake agitungana na mutino uyu thengia wake gukorwo ekirite matonyo ma kuonania we ni mwandiki wa mohoro. Giko giki ni gikumithirio ni kanjo ya guthurima uruti wa wira wa andiki ya mohoro MCK na kiama kia athurimi ya mohoro Kenya Editors Guild odumwe na kiama kia andiki a mohoro atumia na kuria kamiti ya guthurima mirutire ya wira wa ya maafitha borithi ya IPOA guthuthuria ndeto ino na maafitha kana afitha uria urathire Wanjeri oerwo ikinya ria kiwatho. Oho ni maugite giko giki ni njira imwe ya kuna kihoto kia wiyathi wa nyumba cia mohoro na kunyarira andiki ya mohoro na mutugo wa maafitha borithi kunyamaria andiki ya mohoro mari wira-ini wao no nginya ikinye muthia.
Haya nĩ gĩko gĩgĩkũmithĩtio na njĩra nene na tũgakĩrũgama na mwandĩki witũ wa mohoro wa Njeri wa Kariũki, na ndĩrakĩmenyithio kwa ihinda rĩrĩ nĩ akĩingĩra thĩinĩ wa thieta nĩguo akorwo agĩtangĩkĩrwo, tũgakĩmwendithĩria ũhonio wa narua. Tũgĩhũgũkĩra riboti ĩngĩ, mĩhang'o ya ũkui na wonjoria gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ wa Nairobi nĩ thararire thutha wa mĩrũrũngano ya kũregana na thirikari gũtabanio barabara-inĩ itiganĩte gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi, na ta ũrĩa mwandĩki witũ Mwaũra wa Ndung'u aratũtarĩria, mĩrũrũngano ĩno no ĩcũngĩrĩirie hathara kuona kũrĩ na namba nene ya arũrũngani matigirwo na nguraro njũru cia rithathi, o ũndũ ũmwe na biacara nyingĩ kũhingwo kuona ene nĩ magwĩtigagĩra gũtũngio hathara. Okuma mathaa ma rũcinĩ tũrĩa wagagu gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi rĩatinda rĩcuhĩte. Na thikũ ingĩ cia kiumia Kenya arĩa memathagĩra ũboco wao mauma nini mũno, na ikĩhanda thaa 5:30. Nyanake iria ikwĩyũmbaga ikundi marĩ na ibandĩko cia kũmeneria thirikari marika kugĩrĩria nditimũrano-inĩ na borithi. Maũndũ nĩ mehire makĩria rĩrĩa arũrũngani marikire gũikĩria borithi mahiga. Gacagaca-inĩ ĩyo nĩ kũgĩire na nguraro, amwe ya arũrũngani makĩhonokio nĩ rũhonge rwa mũtharaba mũtune marĩ na nguraro njũru. Mateta ma ayuthi aya nĩ hamwe na ciũria ciĩgemaine na mĩĩrĩ ĩrathiĩ na mbere kũrutwo kwari-inĩ ya mũkuru kwa Njenga, wagi wa mawĩra na ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre, aya othe magĩcora mbica ya ayuthi morĩtwo nĩ mwĩhoko na thirikari. What has brought me to the street today is like to protest for my right and the right of everyone who is here. Ona gũtuĩka nĩ kuma na arĩa muoroto wa uma kũrĩma kũrĩa matahandire, biacara nyingĩ ciatinda ihingĩtwo gwata gũtharara kwa mĩhang'o ya ũkui. Na ona gũtuĩka President William Ruto nĩ agĩire na gĩikaro na ayuthi kũgerera mũtambo wa X, akĩrongoreria gwetha kĩhonia thutha wa watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ gũteanĩrio, kwaya kũrĩ na mangĩ maingĩ amu ayuthi marauga matiganĩire na ũrĩa thirikari ĩratwarithio. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaũra wa Ndung'u. Namba ya mĩrĩ ĩrĩa ĩrutĩtwo kwara-inĩ mwena wa mũkuru kwa Njenga no ithiĩte na mbere na kwambatĩra thutha wa mwĩrĩ ũngĩ ũmwe kũrutwo ũmũthĩ nĩ anake arĩa maratongoria mĩhang'o ĩno thutha wa rũhonge rwa ũthuthuria hamwe na maabitha borithi kwaga gwĩkinyia mwena ũyũ gũthiĩ na mbere na mĩhang'o ĩno ya gwetha mĩrĩ makĩria. Igeria rĩa aikari rĩa gũtwara mĩrĩ kana mwĩrĩ ũcio ceceni-inĩ ya borithi ya Kware nĩ rĩthatire rĩrĩa maabitha borithi mahũthĩrire ndogo ya kũruta maithori nĩguo kũharagania mũingĩ ũrĩa uma na matũkũya. Gĩtawa Wanjikũ na riboti ĩno. Icunjĩ cia mwĩrĩ wa mũndũ ũtoĩkaine nĩ cirutirwo kware-inĩ mũkuru kwa Njenga kũrĩa mĩrĩ ĩkoretwo ĩkĩrutwo kwa ihinda rĩa thikũ 5. Mĩhang'o ĩno ĩgĩthiaga na mbere, aikari mwena ũyũ nĩ mekĩrĩire nganja namba ya mĩrĩ 10 ĩrĩa rũhonge rwa borithi yugĩte nĩwe ĩrutĩtwo, makiuga kwa ihinda rĩrĩ mĩrĩ nĩ ikinyĩte makĩria ya 15. Vijana wadogo wanauliwa, wanatupwa kwa joto. Ukiangalia ile mguu ni ya dem mdogo sana, ni ya msichana mdogo sana. Sasa sisi tunataka haki itende. Na bado tunaendelea kufuatilia mili hapa ndani hazijaisha. Kũringana na mbica ici thĩinĩ wa Kware ĩno kũronekana makonia mathaĩtwo, aikari makiuga yahota gũkorwo ĩrĩ mĩrĩ. O nĩ thutha wa mwĩkũĩro wa njũragano ici Collins Jumaici kuga aroragĩte andũ matanyihĩire 42. Sunday tulitoa mwili moja, jana tumetoa mwili 2, leo tumetoa moja. Hizo ni mwili ngapi? Hizo zimefika mwili 4. Kwa hivyo mwonge ukweli, kama ni mwili moja sema ni moja. Mili zote zimepita 10. Tunaingia kitu 17 hapo.
mili zote tangu mili zianze kutoka kwa heshima. Ndio watu wakamba polepole. Na thutha wa mĩhang'o ĩno gũthiĩ na mbere gwa thikũ ithano, maabitha a ũthuthuria oro ũndũ ũmwe na maabitha a borithi matinekinyia ũigĩrĩrĩki wao ũkĩiyũkio nĩ anake aya arĩa maigĩte mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ kuona matirĩ na indo cia kwĩgitĩra na cia kũingĩra maĩ-inĩ. Kwanza tunalalamikia serikali kwa sababu hatujapata ufadhili wowote kutoka kwa serikali. Ukiangalia tools tunatumia hapa ni zile tu za kienyeji. Tunatumia miti, misumari ndio kujua kuvuta zile gunia. Ukiangalia vitu tunaita boat hapa, sio boat, ni makoka hivi tunaeka, mtu anaweza kukanyaga. Ukiangalia pale hivyo industrial area hapo public works, kuna crane zimelala hapo. Tayari tushapoteza maisha. Bado tuna risk. Angalia mwenzangu pale chini, ana risk maisha yake. Thutha wa kũruta mwĩrĩ ũyũ, aikari arĩa mauma na matũkũya nĩ maũkuire marorete ceceni-inĩ ya borithi ya Kware, no matitimũrwo na ndogo ya kũruta maithori oro ũndũ ũmwe na rithathi cikĩhũrwo rĩera-inĩ. Nikiangalia tuko na rescue team ilichaguliwa na ikachaguliwa, na tukifuata uchunguzi pesa mingi zimekuwa allocated katika eneo hiyo ya rescue team. Nikiangalia pale hivyo naona pale ni vijana wenzangu wale ambao nashinda nao, tunakula nao meza moja, inachoma rais. Maya magĩthiaga na mbere, kamĩtĩ ya gĩbũrũri ya gũtetera ihoto cia ũmũndũ nĩ yũrĩtie rũhonge rwa borithi gwĩka ũthuthuria Baranginyo gũtheria ikuũ kana ciumanĩte na maabitha a borithi. Kamĩtĩ ĩno yugĩte nĩ yambĩrĩirie ũthuthuria wa mwanya wa njũragano ici. Kameme TV gĩkũhe ũhoro gĩtaũ, njĩta gĩtaũ wa Wanjikũ. Twĩkĩrie na riboti iyo, ndũgetĩkĩre gũgĩtegetũra mũtambo ũcio, nĩ tũgũcokereria. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama sikiza tune yako, dial *811 *622#. Anybody can get stroke. Hepatitis ona no ũgĩe nĩ kũhutia mũndũ, thigino ya mũndũ. Kũmenyeka thĩna wa higo ti gĩkuũ. Andũ makoragwo mena perception atĩ TB nĩ gĩkorora. TB hatirĩ kĩga gĩtangĩhutia nĩ TB. Tanuka irio icio wega ũtanameria. Tiga mũkoroko. Tafuna chakula. Nĩ kũrĩ mũrimũ wĩtagwo broken heart syndrome. Hala andũ arĩa mena cancer ya mahũri 85% nĩ ũndũ wa thigara. To nginya rĩrĩa ũrwarire waigwo gĩtanda-inĩ. No ũke for prevention. Right. It's better than cure. Nĩkĩo tuga andũ nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩmenya, magĩthiaga check up, even at least once a year wathiĩ check up karorwo. Nĩ tũkwaria ũhoro ũngĩrigitwo atĩa, ũngĩteithĩkĩra ha. Nĩ ũndũ wa kũramata ũgima mwega wa mwĩrĩ, nyitanagĩra na niĩ wa Gĩcũa Kariuki mũthenya wa Kiumia thinacara nginyagia 1 cia hwaĩ-inĩ haha thĩinĩ wa tabarĩra ya Riri na Ũgima, Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Tugacokereria oro rĩngĩ, bamĩrĩ iria ciracaria endwa ao arĩa morĩte na njĩra ya kĩrigano ithiĩte na mbere na kwamba kambĩ nyũmba-inĩ ya kũiga mĩrĩ ya City gũkũ Nairobi makĩgeria gũkũrana mĩrĩ ĩrĩa ĩrarutĩtwo kĩara-inĩ gĩa Kware mũkuru kwa Njenga. Mĩhang'o ya gũkuruhania kana gũkũrana mĩrĩ ĩno ona kũhana oro ũguo yahota kuoya ihinda makĩria, kuona namba nene ya mĩrĩ ĩno nĩ ĩrabuthĩte ũndũ ũrĩa ĩtangĩkũrĩkana na maitho tu. Ngina wa Wandurwa auma nyũmba-inĩ ĩno ya kũiga mĩrĩ na nĩwe tũharĩirie riboti ĩno. Wilkista Blessing Ososo wa ũkũrũ wa mĩaka 27
aumire nyumba gwake mwena wa Mukuru kwa Njenga tariki 19 gukirikana athiaga Thika kuona muratawe. Thutha wa kwagwo thikũ cigana na muratawe wa hakuhi Rose Atieno aratarĩria ũrĩa agĩire na wagagu na akĩambĩrĩria kũmũcaria na njĩra ya thimũ ĩrĩa yoirwo nĩ mũndũrũme na kumumenyithia atĩ Wilkista arĩ ceceni-inĩ ya borithi ya Thika. Hello. Nataka kuongea na Blessy, anapatikana karibu? Ni Blessy yako huku ndani? Ako ndani wapi? I think aliwekwa huku ndani juzi ama jana. Ndani aje ameshikwa? Yeah. Ako saidi gani? Hapa Thika Police. Nikamwambia sawa, wacha nione kesho kama nitakuja juu alikataa nisimuongeleshe. Nikanyamaza, nikafunga simu, nikafunganisha vitu nikaingiza kwa nyumba. Kupiga tena saa 5. Simu imefungwa. Ni mteja haipatikani. Muthenya ũrĩa warũmĩrĩire Rose akiumagara guthie Thika no ndaigana kuona Wilkista ceceni-inĩ ciothe cia borithi na thutha wa kũhũndũka mũciĩ nĩrĩo amenyithirie aciari a Wilkista atĩ mwana wao ndaroneka. Nikaingia kwa police station hapo, nikaangalia kwa file, nikasema majina, wakaangalia kwa file, wakaangalia hizo jina aziko, wakaangalia tena aziko, nikasema hata plus na ya WhatsApp anaitwa fulani kwa WhatsApp haikupatikana. Nikawauliza naweza ingia, nikaruhusiwa, nikaingia peke yangu huko ndani, nikaangalia kwa mabuses, sikuona Blessy. Na uchungu mwingi sana, naomba mnisaidie. Wakumakania ni atĩ kũringana na maafitha a borithi ceceni-inĩ ya Thika, mũndũrũme ũrĩa wetĩkire thimũ ya Wilkista ti afitha wa borithi kana mũndũ ũĩkaine ceceni-inĩ ĩno. Hakujitambulisha na maskari walisema hiyo voice sio yake, sio askari. Wagagu waingĩrire family ĩno thutha wa kumbũka kwa mĩrĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhithũrio mwena wa Kware Mukuru kwa Njenga. Family ĩno rĩu ĩkĩamba hema nyũmba-inĩ ya kũiga mĩrĩ ya City magĩkũa kwaya gũkorwo mwana wao nĩ ũmwe wa arĩa mageretwo ngero ĩno. Nikasikia ya kwamba kuna miili kule Kware. Nilikimbia huko. Walipotoa nikatafuta mtoto wangu lakini hakuwa hapo kwa hizo miili. Rose oho agĩtarĩria atĩ afitha a DCI mamenyithirie family no atĩ thimũ ya Wilkista ĩkoretwo ĩgĩakio na kũhorio hakuhĩ na itũra rĩa Mukuru kwa Njenga. Tukienda Inda wali track hiyo simu, DCI akanipigia simu akasema kwamba juzi sasa ati anaonekana Pipeline, Fedha, Tasia, Ruben, Mukuru kwa Njenga. Family no rĩu ĩhoete thirikari kũhũthĩra njĩra ciothe o iria cingĩhotekeka gũcaria mwana wao. Kwa ihinda rĩrĩ family iria ikoretwo igĩcaria endwa ao no cigũthiĩ na mbere gweterera kinyagia ũthuthuria wa mĩrĩ ĩno ũrĩkĩrĩre. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Waduro. Mwekwirwo munene wa njũragano cia Kware Mukuru kwa Njenga Collins Jomaisi Kalisia ekuhingĩrwo kwa ihinda rĩa thikũ 30 makĩria nĩguo kũhe mwena wa thitango ihinda makĩria rĩa gwĩka ũthuthuria. Mbere ya igoti rĩa Makandara, Collins kũhĩtũkĩra wakiri wake John Maina nĩ atarĩirie nĩ mĩnyamarĩko ĩrĩa agereirio nĩ maabitha a ũthuthuria akĩhinyĩrĩrio gwĩtĩkĩra atĩ nĩwe ũkoretwo akĩũraga atumia. Wakiri wake akiuga ni arabatara ũtungata wa ũrigitani. Thikũ ĩmwe tu thutha wa gũikio ngono na kũhũngwo mahũri nĩ maabitha a ũthuthuria a DCI, mwĩkũĩrwo mũnene wa njũragano cia Kware Mukuru kwa Njenga Collins Jomais Kalisia ni akinyĩrio igoti-inĩ rĩa Kiambu na thutha ũcio atwarwo igoti-inĩ rĩa Makandara kuona nĩkuo ciĩko iria arakuruhanio nacio cia njũragano ciahanĩkĩire.
Mwena wa thitango DCI ni uhoire Collins athie na mbere kuhingirwo kwa ihinda ria thikũ 30 niguo makorwo matiriho thuthuria wao makiuga angerekererio aya guthie gutwarithia na mbere ciiko cia njũragano iria arakuruhanio nacio. Mwena wa thitango ugite ihinda riri niriguteithĩrĩria gucokanĩrĩria aira oro ũndũ ũmwe na famĩlĩ itiganĩte iria andũ ao mangĩkorwo ni amwe aya moragĩtwo na oho gũtabania ithimi cia DNA na mwĩkũĩrwo athuthurio wagĩrĩru wake wa kĩmeciria. Mwena-inĩ wake arĩ mbere ya mũcirithania Irene Kishofi, Collins kũhĩtũkĩra wakiri wake John Maina Ndegwa nĩaugire akoretwo akinyamario akihinyĩrĩrio gwĩtĩkĩra nĩwe ũkoretwo akĩũraga atumia. To molestation, torture and the confessions the public is being treated to, admittedly having murdered around 42 persons. No na gũkĩrĩ ũguo mwena wa thitango nĩ ũreganire na riboti ĩno na kuga no afitha ũmwe wa borithi waheirwo wĩigĩrĩrĩki wa gũikara na mwĩkũĩrwo akĩandĩkithia ndũmĩrĩri. Wakiri wa Collins augĩte mwena wa thitango ũkũbatie kũheo ihinda rĩa thikũ 14 ona gũtuĩka mũcirithania nĩaheire mwena wa thitango thikũ 30 iria mekũhoete. What was paraded yesterday is enough to proceed with the trial. Thutha wa gũikio ngono ũtukũ wa gũkĩira, mwĩkũĩrwo nĩarerire maabitha a ũthuthuria kuma mwaka wa 2022 oragĩte atumia 42 na ambĩrĩirie na mũtumia wake. Mũnene wa DCI mũthenya wa ira akĩũria mũingĩ kwaga gũtwarithia mũhuhu na mbere nenda-inĩ kuona gũikio ngono gwa Collins nĩ kũrũmĩrĩra ũthuthuria. Our investigations, like I reiterated in the morning, are methodical and thorough, and that we are always keen to ensure that any information originating from us is credible. Akiandĩkithia ndũmĩrĩri yake wabici-inĩ nene cia DCI mũthenya wa ira, nyina wa mũtumia wa Collins nĩ aratarĩirie ũrĩa moranirwo na mwarĩ mwaka wa 2022 no we ndahũrire riboti ĩgiĩ kũra gwake, na mũthenya wa ira nĩguo aramenyithirio mwarĩ nĩ ũmwe wa andũ arĩa moragĩtwo na njĩra ya ũnyamũ na gũteo irima-inĩ rĩa Kware rĩrĩa rĩkoretwo rĩkĩhũthĩrwo ta kĩara mwena wa Mũkuru kwa Njenga. Sana kwangu kama mzazi, na wakati nimesikia amekufa imekuwa uchungu sana. Unajua mzazi ni mzazi, hata kama mtoto amekosa unakuwa na ile uchungu. So ni serikali wanisaidie. Gerifotera Kameme TV ni Njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ. Ituria kĩeha nĩ rĩgũmĩire itũra rĩa Kĩandaĩ Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga thutha wa mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 20 kũraga ciana ciake 2 kũrĩa aramaikirie ndemu-inĩ nini ĩrĩa ĩrĩ mũgũnda-inĩ wa mũndũ itũra-inĩ rĩrĩ hwaĩ wa ira, na kũringana na Thomas Kabushi na ũrĩa ndemu ĩno ĩrĩ mũgũnda-inĩ wake arakorire mũtumia ũyũ na ciana ciake cierĩ hakuhĩ na ndemu ĩno kũrĩa aramũtarĩirie gĩtũmi gĩake gĩa kwenda kwĩruta muoyo hamwe na ciana ciake no aramũhũndũra na mũciĩ gwake, na thutha wa ihinda inini mũtumia ũyũ aracokire ho na gũikia ciana ciake 2 ndemu-inĩ ĩno. Mwandĩki witũ wa Inaina wa Kĩarie na riboti ĩno. Ni aikari a itũra rĩa Kĩandaĩ maithario gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga maihũrĩtwo nĩ kĩana kĩmako thutha wa mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 20 kũraga ciana ciake 2, ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 3 na wa mĩaka 4 kũrĩa aramaikirie ndemu-inĩ nini ĩrĩa ĩrĩ mũgũnda-inĩ kwa mũndũ thutha wa kũingatwo nĩ mũrũme. Kũringana na Thomas Kabushi ũrĩa ndemu ĩno ĩrĩ mũgũnda-inĩ wake akorire mũtumia ũyũ Grace Wambui hamwe na ciana ciake 2 hakuhĩ na ndemu ĩno, amũria thĩna wake nĩ ũrĩkũ kuona uma na mũhuko wa nguo na akĩamwĩra arenda kwĩyũraga thutha wa kũingatwo nĩ mũrũme. Tuona tuonire mũirĩtu aikarĩte o mũico wa mũgũnda na ciana ciake, tweciria kũmũria areka atĩ hau
na rĩrĩa tũkĩthire harĩo nĩ tũkĩgeririe kwaria nake na atwĩra nĩ kũingatirwo nĩ mũthuriwe na acinĩrwo nguo na akĩrwo ainũke. Athire thukuru athiĩ auga kwĩna mathiko etĩkĩrio aheo mwana wake na akĩoya mwana wake umwe na uma cukuru na nĩwe na uniform ũcio ũngĩ mauma mũciĩ nake. Kabuci ya matwara gwake mũciĩ kũrĩa maheirwo cũrũ na mwarĩria mbere ya thiĩte kambĩ-inĩ ya Kĩandaĩ na agĩcoka atũngirwo nĩ ndeto ya kĩmako thutha wa gũkorwo Wambũi arumĩtio mbara nĩ aikari thutha wa gũikia ciana ciake 2 ndemu-inĩ ĩno. Rĩu nĩrĩo agĩũkire na gũkũ. Rĩu mũico wa ũhoro twagĩtigana nake tũbo tũragĩkora nĩ aikirie ciana rũu. Michael Mwangi nĩwe ũrutire mĩĩrĩ ya ciana ici akiuga gũtegaga thamaki hĩndĩ ĩrĩa onire Wambũi agĩikia ciana ciarĩ maĩ-inĩ na amenyithia aikari na ihenya. Tũigua na gũkũ kũna ũndũ wekĩka twagĩũka ihenya twagĩkora twana twĩrĩ ahongo o hĩndĩ twakĩrutwo gũkũ iria-inĩ rĩrĩ ũguo tũkĩigua atĩ tũikirio nĩ nyina o ũrĩa agĩkorwo akĩnyitwo na atwarwo borithi ahonokio kuma kwĩ andũ. Mũtungatĩri Peter Mũnene augĩte bamĩrĩ ĩno nĩ ĩkoretwo na ngucanio cia kĩmũciĩ ĩrĩa augĩte nĩ ĩcũngĩrĩirie mũtumia ũyũ kũgĩa na thĩna wa meciria. Igua atĩ mũndũ arĩ na thĩna ti wega kũhũthia ũndũ ũcio, nĩ wega kũmwarĩria tondũ no akorwo tarĩu andũ nĩ marauga nĩ eka ũru no ũndũ nĩ ũndũ wambĩtie haraihu niĩ kũringana na ũrĩa njũĩ tondũ nĩ ngoretwo ngĩaria. Mũnene wa borithi Kĩrĩnyaga ithũĩro Moses Koskei augĩte nĩ mambĩkĩte ũthuthuria rĩrĩ Wambũi atwarĩtwo thibitarĩ-inĩ kwamũkĩra ũrigiti kumana na mbara ĩrĩa atũngirio nĩ aikari rĩrĩ mĩĩrĩ ya ciana ici ĩtwarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ thibitarĩ-inĩ wa Kĩrũgũya. Nĩ ngoretwo ngĩaria nao na tũkaria nao na ngatigĩrĩra ũndũ ũcio nĩ wathira. Rĩu ndathiĩ tũkakũigua atĩ ũndũ ũcio rĩu nĩ wekĩka ũndũ twatũmakia wa kũraga ciana. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra-inĩ ya Kĩandaĩ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Ĩyo nĩ riboti ĩrĩ na kĩeha mũno makĩria mũtumia ũyũ gũkiũraga ciana ciake iria itarĩ na mahĩtia. Konini Kũrio kabangira mbire gũcitwara mũciĩ-inĩ wa kũramata ciana kana children's home ambe ahorerie marakara make mbere agĩkĩte gĩko kĩu kĩrĩa gĩkĩrĩ na magigi. Tũtiũĩ rũciũ rwa ciana icio rũngĩkahana atĩa. Tũikĩrie nĩ tũgũcokereria. Wapwani mpo? Kilifi na Kwale tumewasili. Sasa unaweza burudika na Star Times DTT kila maeneo ya miji ya Kilifi na Kwale. Tumbuika na vipindi kemkem vya kusisimua katika station yetu mpya ya Rainbow TV Plus kuanzia Julai tarehe 1. Rainbow TV Plus, kina cha burudani. Wasiliana na customer care yako nambari 0719 077 077 hivi leo. Upate taarifa zaidi pa kununua DTT Star Times decoder. Uenjoy zaidi ya channel 75 local na international. Usiwachwe nyuma. Star Times. Enjoy digital life. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi Zunyoizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Taikaon kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Kamama, pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi is type Rauda. Ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabirenya kibisa. Aberu chwadi. Mtoto anafurahia
ya mwanzo firirida imewekwa. Wewe kwanza kanasikia firirida ni ya Munyonyi, kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria muthenya wa Kiumia nginya Aramithi ciahanda thaa 4 cia utuko, nario muthenya wa Jumamothi ni ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ thaa 3:35 tũgagĩcokereria oro rĩngĩ tũthi na mbere na gũkũihũrĩra marĩa tũgĩtigarĩtie thĩinĩ wa mũtambũrũko-inĩ witũ wa mohoro. Gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi nĩ atĩtĩrithĩtie atĩ no nginyanagia kambuni ya ũigithia na waki wa manyũmba ya Tatu City ĩrekererie gĩcunjĩ kĩa mũgũnda gwaka indo cia mũingĩ ũrĩa wĩikaraga mwena ũcio mbere ya mahĩtũkĩirio mĩtaratara yao nĩ thirikari ya kaunti. Ihinda-inĩ rĩu mũrũgamĩrĩri kana mũrũgamo wa Wamatangi nĩ ũnyitĩtwo mbaru nĩ kĩama gĩa Kenya Institute of Planners gĩkiuga kũringana na watho wa mĩgũnda wa mwaka wa 2019 no nginyanagia kambuni o yothe ĩraigithia na mĩgũnda ĩige keheri-inĩ mĩgũnda ya motungata ma mũingĩ. Ngucanio gatagati ga thirikari ya kaunti ya Kiambu na kambuni ya wendia wa mĩgũnda na waki ya Tatu City ndĩgũthiraga yatĩra thutha wa gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi kwĩhĩta nĩ nginyagia kambuni ĩnengerane gĩcunjĩ kĩa mũgũnda wa gwakwo motungata ma mũingĩ mbere ya kaunti ya Kiambu ĩhĩtũkĩtie mĩtaratara ya ũgai wa mũgũnda wa kambuni ĩyo. Mĩgũnda yanyu nĩ mũranengerane? Tũnengerane mĩgũnda yanyu ĩyo tũtikanengerana na meka atĩa? Ndameria kabeti gaikaraga handũ harĩkũ na gatiumaga. Wamatangi augĩte wendanagũwagwo na thengia wa mĩkana ya kambuni ĩyo. Bũrũri wĩ watho na mangĩenda tuonane nĩ tũkuonana na ũkinya ndagĩka ya mũthia na matikũnyinainia marute mũgũnda wa Kiambu kana tiguo. Matũnengera ĩka icio tũretia nĩ mũkuona tũgwaka mathibitarĩ, macukuru, iharo cia anake cia gũthakĩra na maũndũ marĩa mangĩ megiĩ na nyũmba njega cia andũ arĩa marutaga wĩra kũ. Wamatangi arenda kambuni erekererie gĩcunjĩ kĩa mũgũnda wa mũigana wa eka 54 iria ikũhũthĩka gwaka mathukuru, thibitarĩ, ceceni ya borithi, kĩharo kĩa mũingĩ hamwe na motungata mangĩ ma kũguna mũingĩ ũrĩa ũikaraga mwena ũcio. Watho ugaga atĩrĩrĩ ona rĩrĩa kwarĩ mũkoroni ũrĩa mũũru, arĩa mokire koroni ya mbere, arĩa mambire kuoya macani maitũ gũkũ, mũngĩthiĩ mĩgũnda ya macani, mũthũngũ ũcio tondũ hĩndĩ nĩetigĩraga ahandaga macani, agaka nyũmba yake, agacoka agakaciarutia wĩra hau kana tiguo, na akamakĩra social horo, agacoka akamakĩra harĩa handũ akuona TV, agacoka agacukuru harĩa akaiga nĩ handũ aya angĩ tondũ nao nĩ andũ a Ngai kana tiguo, na agekĩra thitima na maĩ. O kahinda-inĩ o kau mũrũgamo wa Wamatangi nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ kĩama gĩa Kenya Institute of Planners kĩrĩa kĩrũgamĩrĩire ikundi cia ataaramu wa mĩbango ya waki na mĩgũnda, gĩkiuga Wamatangi arathingata watho wa mĩgũnda wa mwaka wa 2019. Magĩaka kũrĩa Runda mandũ makarunda manyũmba ma milioni 100 magĩtigĩra mũingĩ ũikarage Gĩthogoro kana tiguo andũ mekaga, makamũthaiga magĩtigĩra mũingĩ ũikarage Mathare. Leo nĩ marenda mwakĩrwo Mathare ngĩ haha gũtuĩka atĩ nĩ mũikaraga Mathare gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu to mũthũngũ nĩ aregire na mũgũnda. Nĩ twanyita na andũ aitũ nĩ mathiĩ kũrĩa guothe marenda gũthiĩ, mararũga wabici ciothe manyitanĩte na andũ aya nao matarĩ bata na Kiambu mathurirwo angĩ nĩ ithuĩ. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrekereirio nĩ kĩama gĩkĩ yugĩtie ũhoro wa kũgaya mĩgũnda ya motungata ma mũingĩ ti ũndũ wa kwarĩrĩrio kũringana na watho kũrĩ aigithia a mũtukanio wa tabarĩra cia waki ta iria Tatu City marĩ nacio. Rĩu kĩama gĩkĩ nĩ kĩũrĩtie rũhonge rwa kũramata mĩgũnda ya mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ gĩke ũthuthuria wa mĩgũnda yothe ĩrĩa ĩrutĩtwo nĩ aigithia ngũrani nĩ ũndũ wa motungata ma mũingĩ kũrĩ thirikari cia kaunti kana honge cia thirikari ndĩgakorwo mĩgũnda ĩno nĩ ĩgwatĩirwo nĩ andũ kĩũmbe. Kiumia kĩhĩtũku ũrũgamĩrĩri wa kambuni ya Tatu City nĩ wokĩrĩire gavana Wamatangi na minista wake wa mĩbango Salome Maina atĩ makoretwo magĩtia mũgũnda wa mũigana wa makĩria ma ciringi bilioni 4 nĩguo meguneo kĩũmbe, ũndũ ũrĩa Wamatangi ereganĩte naguo na kũruta mũkana wa gũthitanga kambuni ĩyo angĩkorwo ndĩkũmũhoya mũhera nĩ kũmũthũkĩria rĩtwa. Magathi makahenio makaruta mbeca atĩ nĩ tũkũmũhũrĩra gavana, ngathie kora gũcarĩrio nginya atĩ borithi na andũ a EACC thiĩ mũthogothe mũndũ ũcio. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Njoroge wa Kimani.
Thutha wa mageria meri ma kuhagura gavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza hatari na umithio riu MCAs kuma kaunti-ini ino ni magatengemania mendekithia rita ria gatatu ria kumuhagura bunge-ini ya kaunti ino muthenya wa rucio. MCAs aria marenda kumuhagura o makinyiriria ati Kawira ndari na uhoti wa gukinyaniria wira wake ta gavana. Gukiriora uguo andu kenda kuma kaunti-ini ino ni maikitie hoya kuri President William Ruto makienda arugamie thirikari ya Meru kwa ihinda kurumirira ndugamano ino iria ithiete na mbere na kuhotomia tafarira na motungata kuri muingi toria Mobi wa Shegera atariria. Ona thengia ya kuhonoka kuhagurwo rita ria keri muthia-ini wa mwaka muhituku aingi maseneta bunge-ini ya Senate makiaga itumi njiganu cia gukindira kuhagurwo kwa gavana wa Meru Kawira Mwangaza riu igiri-ini ria gatatu. MCAs kaunti-ini ino ni mehitite kweheria Kawira wabici-ini. Muthenya wa rucio arugamiriria wadi nirio magatemania riendekithia ria kuhagura Kawira bunge-ini ya Meru. Munini wa speaker bunge-ini ino Ali Mwenda hamwe na MCA wa Abogeta Dennis Kiogora makiagira kiene uhoti wa Kawira hari gutereba thirikari ya Meru na njira iria yagiriire. No ona MCAs aya makiharagiriria kwambika mubango uyu ringi gikundi kia andu kenda kuma kaunti ya Meru ni maikitie hoya kuri President William Ruto makienda afuje thirikari ya kaunti ya Meru kumana na ndugamano iria itwikite muhinga wa uthii wa na mbere kaunti-ini ino. Hii kazi yao ya kuimpeach mama hakuna kazi wanafanya. Kila saa ni kuimpeach mama. Miaka inapita na hakuna kitu wanafanya. Kwa hivyo sisi tunasimama na mama. We have been suffering. Hakuna development. Sasa sisi tunataka tuambie MCA wa Meru kama wataendelea na hii motion wote tunawapeleka nyumbani. Ihoya-ini riao aikaria maugite thirikari ya kaunti ya Meru na bunge ya kaunti itikoretwo ikirituthania wira noguo kuhotomia mihango kuri muingi amwe mari rungu rwa gavana Kawira na aria angi mari rungu rwa speaker wa bunge ya Meru. No maugite kamiti ya thirikari ya Meru ni iremetwo kuhitukia mawatho mamwe gigatiba kuona mawatho mamwe bunge ya Meru irakinyaniria ni mugaru na watho. We want them to go. Oho kuringana nao kamiti ya thirikari ya Meru ni iremetwo ni kuramata honge itiganite niguo gukinyaniria tafarira mwanya mwanya. Mko wapi mnashinda vita za sarakasi za familia everyone hapa kila siku for no apparent reason. Riendekithia riao no rithiete na mbere kuga bunge ya Meru ni ateanirie mawoni ma thirikari ya Meru ari kuhitukia mendekithia ma mahuthiro ma budgeti ma mwaka wa 2024-2025 maugai muigananu wa kigina wodi-ini ciothe Meru na ho guthie mugaru na watho wa uramati wa kigina wa mwaka wa 2012. Oho no gukoretwo na ucindani hari ukinyaniria wa tafarira itiganite bunge ya Meru ikingirira tafarira iria ifatie gutangikirwo ni thirikari ya Meru. Where's the development in this Meru? Where? Riu kuringana nao ndugamano ino ni hotometie ukinyaniria wa kioneki kia wathani wa matura kuringana na gicunji kia 174 gia gatiba icia ritumi maugite ni kinyanirie ikiro thirikari ya Meru irugamio kwa ihinda. Ngiribotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Mobi wa Shege. Ikuo iria ciumanite na mitino ya barabara guku bururi-ini ihuthagira muigana wa ciringi bilioni 46 hari mwaka niguo gutangikira andu aria macemanitie na mitino ya barabara. Kuringana na ruhonge rwa guthingatithia wigiririki barabara-ini NTSA, andu ngirinya nio makuite kuma mweri-ini wa gatandatu mwaka muhituku nginyanagia mweri-ini wa gatandatu mwaka uyu. Nyingi ciacio gukirikana ikoretwo igicungiririo ni atwarithia a boda. Wambui wa Njuguna ni mwandiki witu na ripoti ino. Ona gutuika ministry ya ugima wa mwiri ikoretwo muhari-ini wa mbere hari gutangikira na guthara mioyo ya aria magumeirwo ni mitino ya barabara. Ruhonge rwa ugima wa mwiri rwa WHO rugite bururi wa Kenya uri haraya kungethanira na thina ucio.
Makiaria hindi ya kuruguria mubango wigi umenyereri na uthaitiri wa barabara, Ministry ya Ugima wa Mwiri matariirie nguraro cia mitino ya barabara irugameire namba 9 hari gucungiriria ikuo guku bururi-ini, kuria ningi muigana wa ciringi bilioni 45 ihuthikaga oro mwaka hari gutangikira andu aria magurarite. Financing is not enough because when we have an action plan, then we need to have what do you call commensurate financing or funding, so that because there are some things which can be done, including public education, mass media campaigns like kuringana na riboti ya ruhonge rwa NTSA mwaka muhituku andu makiria ma 4,000 ni makuire kumana na mitino ya barabara gatagati-ini ka mweri wa 6 mwaka muhituku na mweri wa 6 mwaka-ini uyu, gukirikana nyingi cia ikuo ici iracungiririo ni atwarithia a bodaboda. Another 35% is both the pedestrians and pillion passenger, that is the passengers on rather motorcycles and pillion passenger. Ona kuri uguo thirikari ni ikoretwo ikinyaniirie mubango murumu wigi uheani wa motungata mahina hi thibitari-ini nyingi cia muingi itemi-ini ria gutangikira aria mahutitio ni mitino ngurani, kuria ningi thirikari ikoretwo igite keheri kigina gia gutangikira mathina macio. It is my responsibility, it is your responsibility, and you make it personal, become a personal responsibility because you are a road user. So we'll do our part as much as we can as a government through the multi-sectoral actions, but at the same time everyone needs to play a role. Ruhonge rwa WHO ona kuri uguo meraniire guthie na mbere no nyitaniri na nyiti itemi matiganite niguo gutigirira namba ya mitino thiini wa mabarabara ni yacoka thi. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Ni ngatho Wambui wa Njuguna ni undu wa riboti iyo, na niyo ya gituinikiriria gikunjo kia mbere kia mutamburuko wa mohoro. Ni tugucokereria tuingire thiini wa gikunjo gia keri tuthie iharo-ini citu, ndugagibashie mitambo. Umako niki bago ni gukora ukinyite guku thainya kaendeaga ndangari ndike nguire mwaka uyu wothe ndirenda mundu ukuni stress abohejio ni maku awe together uramaanisha atia kenjokire ndina mutsia gukwariria ni gute gutheri nie ona ni uranjagira kiene ni maundu mariku wambia bure kabisa no raruma nyati ongika tumie kanwa kau ka gutuire mata kaukire kunjirithia igua riu no wambia gwikoa amucerana koro we naguo we niki wona nie ndeka ona fatira ukoro wikirite marinda we ongirwo ndungigua ni ugwibanga ndukwenda mataro makwa urenda ndakarebe na ndirege tundu arakara wikaga atia ona ndui ni ugota ucio mukorago naguo ndiendaga ni ati ungi utangika we ru wake ndanguteithia naki ni ndioe no mekire ugucagia thaici ni kiraguthukira we serious niki kiraguthekia That's nice. kawage cheza no no ageria hi we moru thiini wa ritwa ria Jesu mwanake ucio ni akuoneka na ndekura. Ithenya ria mundu urite ritingiorio ni mbeca ona kana utonga wa muthemba ungi o wothe. Nginya muthe tutitwamenya niki olire August 1998. Ciuria nyingi miaka iyo ni mingi muno na marito utwirira kuria njeri maithori o hamwe na ihoru ikagomya family cia aria moreirwo ni endwa ao. Ohe mami uri wanjierire ngoro citu ni cikwendete o kuri uri coka mucii na twakuona ni tugukena. ndaguthaitha njeri tondu ona ndiakuhurite ngaguthukia ni miiko iri tu ndakuringite nayo nawe riu ni uhuraga twana twaku ndaguthaitha weumirie. Aria morite tukoruria nginya kuria mari tukamanyithania na family ciao. Bangu ndio najua lakini mama simjui. Maithori mario na kieha magatuika ma gikeno. Ndasa huyu ni ndugu yako akire mugambi wanyu. This is your sister. Sasa huyo ako hapo. Sasa huyo ndio mama. Wacha I want to surprise you. Huyo sasa ndio mama. Yeah. Thank you bro. Nyitanira na ndagitari wa njanjo ya muturire Mani Nyari. Ithio mawira maya no Ngai uthuteithagia na agatuika maundu mega. Ukiagira ukwagira muno. O muthenya wa Jumamothi ciehanda thinacara cia rucini nginyagia thaa 3 cia rucini
gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Gakunyita ũgeni tũingĩre thĩinĩ wa gĩkũnjo gĩa kerĩ kĩa mbĩtĩka iharo-inĩ na mũthaki Marion Serenge nĩ atugĩtwo na ngũga ya mũthaki mwega wa mweri wa gatandatũ nĩ kĩama kĩandĩkia mohoro ma mathako gũkũ bũrũri-inĩ SJAC thutha wake gũteithĩrĩria timu ya Kenya kũrĩa athaki matakĩrĩtio ũkũrũ wa mĩaka 17 mwena-inĩ wa airĩtu kwĩgwatĩra tigiti wa gĩkombe kĩa World Cup. Serenge wa ũkũrũ wa mĩaka 16 ahingire bao 2 cia bata raũndi-inĩ ya mũthia thĩinĩ wa ngucanio cia kwĩgwatĩra tigiti ũyũ ĩrĩa mathakaga na Burundi. Kũringana na mũnene wa kambuni ya LG gĩtarũ-inĩ kĩa East Africa Dongwon Lee, ngerenwa ĩno nĩ ya kũhe mwĩhoko mũthaki ũyũ nĩguo akahota gwĩka wega mbĩtĩka-inĩ iria ciũkĩte. Serenge ũrĩa no mũrutwo thukuru-inĩ wa airĩtu wa Bishop Njenga arang'ethanĩra na njorua ya mathako ya fencing Alexander Dolo. And also to thank the national team coaches who have been able to impart some things and some training in me. I can say it's a big inspiration and it's a big motivation to me, since I would like to achieve more and I know that I'm going to make it. We simply have to celebrate our top stars in the country, and even the young ones, when they come up, we try as much as possible and give them that kind of oomph so that they might be able to go all out, compete, and while at it, they know at least the sports journalists in the country, as much as we do cover what they're doing, we always also try and celebrate what they have been able to achieve. I found today's celebration even more exciting for 2 reasons. First, the person we are awarding is definitely our youngest winner ever. Secondly, she wins the award for a performance that helps. Kĩrabu kĩa mũbira wa magũrũ gĩa KCB nĩ kĩanĩrĩire Patrick Odhiambo ta kocha mwerũ wao thutha wa kũiguanĩra kandarathi kana gwĩkĩranĩra kandarathi ya ihinda rĩa mwaka ũmwe mbere ya rigi nene FKL PL mwaka wa 2024 na 2025 yambĩrĩirie. Patrick athamĩire kĩrabu-inĩ gĩkĩ kuma Kakamega Homeboys na ekwerera mũthĩgi wa Bernard Mwalala ũrĩa wĩyeheretie kĩrabu-inĩ gĩkĩ kumana na itũmi ngũrani. Itua rĩrĩ rĩũkĩte thutha wa kĩama kĩa FKF kũheana mwerekera mwerũ kũrĩ irabu ciothe iria ikanyita itemi rigi-inĩ nene kĩmera-inĩ gĩũkĩte wa gũtigĩrĩra atĩ makocha nene arĩa megũtongoria timu ici nĩ makinyanĩria ikĩro cia CAF. KCB maratanya kũgacĩrithia skodi yao gũtigĩrĩra nĩ meka wega kĩmera-inĩ gĩũkĩte gũkĩringithanio na kĩmera kĩhĩtũku kũrĩa marĩkirie marĩ namba 10 mũrũgamo-inĩ wa rigi nene thutha wa kwĩgwatĩra pointi 45. Na ikereka rĩa mwaka ũyũ rĩa mathako ma thukuru cia secondary gĩcigo-inĩ kĩa Rift Valley makambĩrĩria rũciũ kaunti-inĩ ya Bomet kũrĩa makĩria ma kaunti 10 iratanywo kũnyita itemi nĩguo gwetha timu iria ikarũgamĩrĩra gĩtarũ gĩkĩ macindano-inĩ ma bũrũri ma mwaka ũyũ. Akĩaria thutha wa gũthũrima mĩhang'o ya meharĩria ma mathako maya, mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ kĩama-inĩ gĩkĩ kana kĩama-inĩ gĩa Kasa gĩcigo-inĩ gĩkĩ Sami Gĩthũngũ nĩ ahoete bodi ya bũrũri ĩtĩkĩre kũmongerera ithenya rĩmwe mũthako-inĩ wa mũbira wa magũrũ macindano-inĩ ma bũrũri kuona kaunti iria irĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ nyingĩ gũkĩringithanio na icigo ingĩ. Oho nĩ aheanĩte mũkana kũrĩ mathukuru marĩa marakungia wara wa kũhũthĩra athaki matarĩ arutwo kuona nĩ makahingĩrĩrwo kũnyita itemi mbĩtĩka-inĩ ici. Kaunti 6 akimena kaunti 7 akimena 5 no rĩtwarire kaunti 14 kũndĩra kũhoya kũngĩhoteka tukaheagwo slot 2
tondu kaunti ici nĩ nyingĩ mũno andu makurehe andu matarĩ arutwo andu kurehe bara hĩndĩ ya mathako nĩ tuote ikinya inene mũno gũkũ atĩ nĩ twĩna thigari na nĩ tweka maũndũ maingĩ ona kũrora failo na kũrora maũndũ marĩa mangĩ tũtigwĩtĩkĩria andũ arĩa matarĩ arutwo gũthaka na tũtigwĩtĩkĩria andũ maumĩte na kũu nja moke marehe haro nĩmekũndirwo nao. Riboti ĩyo kuma mbĩtĩka iharo-inĩ nĩyo yatũtirihĩra mohoro maitũ hwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ tũgagĩcokia ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩwe gũkorwo ũtwaranĩte na ithuĩ na kũnyitanĩra na ithuĩ kuma rĩrĩa tũkĩambĩrĩirie gũkũihũrĩra mũtambũrũko ũyũ wa mohoro tukĩrũmanĩrĩra na riboti ya mwandĩki witũ Wanjeri wa Kariuki ũrĩa ũragĩthiĩ na mbere na gũkĩamũkĩra ũrigitani. Ndũmĩrĩri ya ngwatanĩro ya andĩki a mohoro kuma kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ mamĩrekereirie makiuga kũrũmĩrĩra kũrathwo kwa mwandĩki wa mohoro Wanjeri wa Kariuki nĩ magakorwo magĩtabania mũrũrũngano wao mũthenya wa rũciũ thaa 3 cia kĩroko kuria makarũrũngana nginya ceceni-inĩ ya borithi kana wabici-inĩ ya county commander nĩguo makorwo makĩrũmĩrĩra kĩhoto kĩa Wanjeri wa Kariuki na gũgĩkũmithia abithaa wa borithi ũrĩa ũtabanirie gĩko gĩkĩ kĩa kũmũratha na nĩ mĩhang'o ĩrĩa ĩgakorwo ĩgĩtwarithio mũthenya wa rũciũ nĩ andĩki a mohoro na kana ngwatanĩro ya andĩki a mohoro kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Nĩ ndĩrona ndũmĩrĩri cianyu mũkĩmwendithĩria ũhonio wa narua mũtongoretio nĩ Sam Kush kuma Naikuru. Tũgagĩcokia ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ arĩa makĩmwendithĩirie ũhonio wa narua. Stephen Mwenda urauga pray for your speedy recovery. Peter Ndaboro so sad quick recovery. Jos Ngat urauga quick recovery Wanjeri wa Kariuki. Thengio muno makiria ni undu wa ndũmĩrĩri yaku Peter Waweru quick recovery. Tũgaicokia ngatho nyingĩ muno makiria ni inyuothe gũkorwo mũnyitĩrĩire mwandĩki witũ wa mohoro na tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩmũhoera. Ndĩna mũtambũrũko mũgima haha wa acambĩki aitũ kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ ngakorwo ngĩtũma ngeithi cianyu na ndũmĩrĩri cianyu. Tũgagĩcokia ngatho muno makiria mahinda nĩ matũnengereria mũgongo tũgakĩmwendithĩria ũtukũ mwega. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a tũgũteithanagia na wagaki wa Muthoni mwathĩrĩri witũ na njĩra ya ciĩko. Ũtukũ mwega, Ngai njega.